ngĩikara niĩ ngĩona niĩ ndikũhota, tondũ angĩkorwo mũthuri ndarakwenda ũraikara haha nĩ ũndũ wa aciari, nĩ ũndũ tu wa kũrĩa, niĩ ngĩambia maica makwa. Nĩguo rĩu ndambirie story ya Saudi, ya gũthi Saudi. Rĩu haha ha Saudi mũtũrĩre ũkĩamba ũkĩnditũhĩra. Ngĩthiĩ ngĩcemania na mũthuri ũngĩ, ũcio niĩ kangĩ. Eni, kangĩ, kau kana kangĩ, hĩĩ. Ngatha cia mwanya mwĩroreri wa Kururia TV na Mururi TV. Ni njĩtagwo Jojo wa Kamau na ngwĩraga nĩ gũkaa chonjo kama jonjo. Ngatha cia mwanya nĩwe wĩtĩkĩrĩte gũkorwo subscribete thĩinĩ wa channel ici citũ. Na mũthenya ũmũthĩ tũrarekondera handũ hetagwo Tukasa Gardens. Tukasa Gardens nĩ handũ hega ha gũka kũhoreria meciria maku. Ngũririkanie kinywaji nyamchomshi kĩrĩ tayari, na oho ũgakorwo na surprise, ũkorwo na birthday party. Nĩ handũ hega makĩria ha gũka gũtabania magongona maya. Tukasa Gardens makoragwo hakuhĩ na Ashaki Gardens mwena wa Maroroi. Na ngĩkũririkanie kwĩ mĩgũnda tũraki kiedia na migunda eno ikiri kundu gukiri na mae thitima mashukuru security iko chonjo kirio gwika no kuhura na ici cia thimu cira kigerera haha na wahura ni gukoro kigwatira ngundu yaku no rihe kahora kahora kana ugikoro na cash no kugerera ukugerera no ikuririkanie tobe turihe bills tucokererie thutha wa dakika shitakire nyingi Shooters Company Limited iturakwenderia broth ici na le data ito deeds na ni cia mwigana wa 50x100 iria cia kundu kwega kwi northi wa nambere ukui wa matato na neighbors niwe metereire broth cia matu dagika ikumi tu kuma Matu Town ni ngiri igana rĩa 50 na kuo mara KBC dagika 45 kuma Nairobi na kilomita 5 kuma town ya Mara tugakwenderia na ngiri 399 na urihe deposit balance urihage oro kahora na ni ũndũ wa ũhoro makĩria no wararie na ithuĩ kũhetũkĩra 0701501578 kana ũtũcerere Ruiru Town Central Business Center third floor room 304 kũrigania na bengi yake. Na mũthenya wa ũmũthĩ tunagona ũrĩa mwanya makĩria arĩa mũirĩtu kuma mwena wa Naivasha agũkorwo agĩtũhe hihi rũgano rwake rwa Saudi na ũrĩa hihi akĩreretwo. Ngai kũhoya wĩtĩkĩre gũikara hau tũkorwo tũgĩthikĩrĩria rũgano rũrũ. Ũhoro waku? Mwega biũ. Nĩ njĩtagwo Joyce, nyumĩte mwena wa Naroko. Niĩ ndĩ half caste ya Masai na Mũgĩkũyũ. Jason, no hote kwanĩrĩra makĩria ya ũguo ũranĩrĩra, tondũ mwĩroreri nĩ arenda kũigua wega. Ndenda ũrore kamera ya mũndũ takũĩ nĩguo akũmenye wega. Okay, niĩ nderirwo mwena wa Naroko na nderetwo kana ngerera, tondũ kaingĩ nĩ takwĩrera ndĩrerete, tondũ aciari akwa nĩ mapacire ndĩ mũnini. Mapacine ndatigirwo na cũcũ na guka. Rĩu guka itũ nĩ athuire mũno mũno mũno, tondũ maita maingĩ nĩ marĩa nyingataga ngathiĩ kũhoya toro kwene. Ndathiĩ kũhoya toro kwene nĩ family member nĩ marakaraga, no tondũ ndiakĩrĩ na wĩki-rĩ, nĩ ngĩambindaga ngathiĩ ngahoya toro kwene. Mũikaraga na guka? Tuikaraga na guka na cũcũ. After rĩu mami itũ nĩ apasi, tondũ baba itũ nĩwe wapacire wa mbere, agĩcoka mami itũ. Na ndio ndarĩ mĩaka ta kenda. Mami itũ agĩkua ndarĩ na mĩaka kenda. Baba itũ agĩkua ndarĩ na mĩaka maybe 7, I think 7. Rĩu rĩrĩa ndatigirwo na guka witũ ĩ, nĩ anyingataga mũno na nĩ athuire mũno na mami itũ e muoyo, tondũ rĩngĩ cũcũ witũ nĩ athiaga kũndũ ta Naroko thibitarĩ. Athiĩ rĩngĩ ngerwo mami itũ akaruga ndĩmũtwarĩre irio, ngamũtwarĩra akanjĩra ndĩmũhuhe mwaki nĩgetha ndĩmũhiũhĩrie. Rĩngĩ ndahuha rĩ, nĩ ndona mĩrukĩ ĩrĩa kũhuha mwaki. Ndahuha ona ndirĩ na mĩrukĩ ĩyo, akangucania njuĩrĩ, tondũ nĩ ndohagwo nĩ mami itũ rasta, akangucania njuĩrĩ kana akangunya o ũguo for nothing, yani itamwĩkĩte ona atĩa kana kũrema. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ ndaneagwo nginya irio nĩ mami itũ, ngaciteania na kũu na thaburia. Ndamenya ndatwara no ndĩrĩhũrwo. After hau rĩu nĩguo mami itũ arwarire na agĩpass. O mũrĩo na guka wanyu? Ithuĩ tũtiagĩikaraga, yani tũikaraga haraihu na guka witũ, no rĩu mũgũnda nĩ ũmwe, no twĩ haraihu.
Durere ya mami ito apasire gitigo na guka. Ha, guka ito riu akabia kunyingata akathinga hoya toro kwa iretu ake. Riki ugathikuri iretu ake no yoko nduru yani mudo yani mudwe da mwana wake muno gukira uri ungi. Riu kaingi ndonaga ciana ciao riu marenda ciana ciao muno kungirani. Riu ringi wira we ni uretwo wike mawira mothe ringi okorwo ni ta kuria kuu no stress ana nyingata rimwe ngarara nja na riria nyingataga muno ni cukuru ihinge tu cukuru ihinge riu niguo ndonaga maundu maingi muno akanyingata ngarara nja kana ngaikuruka kwi mutumia ungi he mutumia umwe wari friend ya mami itu na sister yake ahikite kwa mami itu riu ndathiaga kuu kuu ni ndonaga peace riu ndathi kuu ringi ni marona uria ahana na wi muhinyiriku obviously mundu ni arona mundu uyu ena thina kuringana na uria mundu ucio ahana ringi akanjira nduki uthomere guku riu ni to still bado no ndirenda kuria na ndi mwana na ringi niwe nduremenya hindi iyo ngakiuga ngarega ngaikara kuu ta wiki imwe tukoyana na muiritu wake tukambata tugathii wiki imwe kuu riu gwa cucu itu na no akonuma muiritu ucio hau ani manake muiritu ucio agathii akauga kwao wa riu age pass na ke agiuka age pass ni ngiciria kamuturire no nigagukiagira ndungikenera gikuona he handu akinya riu kona ni tondu ni ugereire maundu maingi na kuingatwo kuu kuhurwo tondu angianyitire ni kuhura ahurage ri aku nginyangiriria thi kana kanguthithia ruthingo uguo riu age pass apasire riu ngikiuga maybe ka life no gatuike better ni riu ngitigwa na my uncle na cucu witu my uncle ndeka kaundu kanini ngahurwo ringi tondu ri mwana no matirona ndi mwana marona ndi mundu mugima ni akinyaga handu ringi uria ringi gucamania ringi maybe mudrume na kuwa no ko wi mwana ringi muthake wi nake hindi ndu ona atia ukwira wi nake riu makiambia kuga nginya ni njui arume ngaki maundu maingi ngorira gwa tata itu ngi he first born wa tata itu ndirikana ndathi wa first born wa baba itu ndoraga gwake ndathi kuu wi maoka makangira makanjokio kuu kabidi ngacoka ni ngigikara uguo na mathina mau ngiona ni twikire too much muthenya umwe ndathi kesa to ni endete muno gwitua ni andu aria metua ni arenda ugwatha na nona mundu aragwatha gutiri kindu arakuhe gutiri kindu arakurehera ni kaba mundu uragwatha na he kiria arakuhe ni arakia nawe riu gutimu kindu mundu ucio arakia nawe okorwo ni ta kwigurira nguo no uthire cibarwa cia waru tondirikana twathia kinya waru nigetha at least ona yo keto kleze ta iretu ari angi au nie ni story dai huwe githi kesa ndathi kesa twathire na sister kwa first born witu na hindi iyo we akiri mutumia tondu akiri na ciana igiri twathie tugiuka cucu witu akihingurira kesa igithirathirire thathita cucu witu akihingurira ngiingira ngikoma thaicio thathita cia utuku kiroko themwe ndikana akomire akirotananie akicukirira kiroko tene akihura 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 na muti uria ahuraga naguo ihanaga wa icembe ndikana ndinyitire wahana ta wa icembe akihura this side ino imwe ni ri thina nginya umuthi ona ingikira kiratukira ihuthie muno ni njiguaga ndanoga tondu this side ni ndehagira thina muno na kingutha haha guoko ona ihindi riri nikuo hindi iyo niguo uria umire ni ndingihotire kwira mundu tondu ndingihotire yani wera mundu undu okorwo wina thina ni maheni tondu ta riu uguo guka itu anyingataga mugaga ni nyendete kurura riu ni na tondu ndu ina thwa ici ni ukiraraca aiko hindi iyo ndararire nja ni ndaka riu niä ngäkäona rä u niä ndikuhota ndiani ndikuhota å u nä tuäkire too much ngä å ra må thenya å mwe nä ndorire ngä pakä nguo
after riu kuhura ri akinuka gwake gikarata wiki igiri gipa ayuka kenuma ndi ni kidekire ayuka kenuma kenuma akiuga ne fumirire mundu ngipaki githiko ndugwetagwo konjonga konjonga ni na kuki andu kuruta konjonga na ku ngithie ndathire maguru ndiraminjo na ndathiko au ona ndiraminya ati hekwa mundu ndirathie ngikuruka ngikora mwiritu nginake wetagwo Zeri nakeri na kanaifu takaugakwa mamuo ni apasite ario so tukwamba kurura nake nindororangite ta wiki imwe na hindio ndi class 5 hau tuikuruka kundu gwetagwo ningi na irikia ni ucio ndauma konjonga ndaikuruka kundu gwetagwo na irikia twina Zeri wakwa twithi tukihoya kundu toro muthuri ucio akiona turi anini akinjira we ukwenda uthie cukuru riu ngitwo ndiendaga maundu maingi ri nona ndingiamwirire gitumi giakwa kianyume muci tondu menye augaga kunjitira cibu na ni ndamenya gwitu guti mundu urugamaga nanie anjitira cibu riu ni hindi guthuka makiria ningirega ningimwira ni sawa ni tukuinuka nginyihia ngimwira ni tukuinuka akinjira sawa mwinuke na muthie cukuru tutiinukire itu sio itu githi tukigerera handu hangi we ni oikaine muno tundu ni ahanite muturo wakwa ta watuika desperate tugithi tugikara tugithi tuithi kwa mutumi ungi ningi no turorora tutiranoga twathi kwa mutumi ucio akimuria Zeri no wende wira Mombatha akiuga ni ndingithi Mombatha hindi iyo twi Mombatha ni kuri Mazini koguo ndangietikiire guthi ngimenya Zeri utu ni oikaine nawe ni njui no etheru nginya wira wa nyumba andiga ni haria ngutigwo ngutigwo na thina mwingi muno ngimwira ngetera Zeri ucio athie ngikora mutumi ura ngimwira nireke thie akinjira ni sawa fia ni yagitumirwo ya mutumi ucio akimuhurira riu ni ngithi ngikora mutumi ucio ngimwira ni no thie tondu ndamenya kuria ndacoka eni kemura ni reke thi na nona hindi onda miaka kwa ni minini ndio muni to dakwetwa ga class K lakini na miaka 10 lakini class 5 February 11 hau akizera ni sawa na fie gitumo ngithi kwi mutumia ore bahati ya ngai ri ari mutumia pastor muthuri ni pastor na mutumia cha ni pastor ngithi mubatha makenziga wega ri nona kau gicagikaria mutumia ucio ni ageria ku ni change kauri safu kauga githira ege nyorokai kikiuga gikara mwaka omwe ngicoka na makihe fia ngicoka no ruo me to ni mona ndari o munini ri mendaga thomere ku to na ni ndamahete story ya kuria ri gwito ni ngicoka ni ndacoka ri he ru ndaiguite ru ningi ru tari tajwe mukanda ndiite tondu story iria riu ningi ndakorire ri ndakorire anga ndi kundu anga ni kwendia ndirendia anga ni kuhurwo ndahurwo ni arume no ni ndiamakire tondu ni makionire at least mundu ucio ai ndarari handu horu ngiikara no ni marahe story iyo no ni ni rani hat ngiikara ndaikaranga ningi ri ucio ni ngicokia cukuru cukuru ngicoka that time ngicoka cukuru ngiikaranga ni cukuru ikinogia ngiona riu ngikinya form 2 ngiinogia ngiona riu ni ndikuhotana nayo ibu ino ni ritũhire riu nona arabu ningi nona riu ndi munene riu ndiri mundu wa gukontrolwo riu uria mani uria manjika matharau mau riu thaa ici ati ndi mundu uremenya ni ndingimitiga ngithie ngicemanira kanda ngiheo mwana riu haha ni ũhoro ri ngĩgĩa nda no hĩndĩ ĩyo rĩu ngĩgĩa nda ndagĩa nda rĩ ona ndiamwĩrire kana nĩ ndagĩa nda ngĩkomborera nyũmba ngĩandĩkwo kawĩra hĩndĩ ĩyo ndĩ mũritũ ngĩheo mwana ngĩinũka ndathire ndĩ mũritũ tondũ ndirikanaga time ĩyo nĩguo tata witũ nake akorirwo apasi ngĩũka mathiko muthenya ũrĩa tata witũ athikirwo gũkũ gĩthũngũri rĩ nĩguo nani ndakorirwo ndaheo mwana
ngeo mwana utuku ucio uco ito nake arahe wiki imwe ndio ndi muciri wiki imwe njoke naroko ngiuga niä ndirä gwakwa kwega gå kå ti kwega kå rä a ti kwega nake å rä a mahå rä rwo kuga atä rä rä cåcå rä a nake ahå rä rwo kuga atä rä rä ehe niä ndathi thibitarä ndagoke gå kå ngäongererwo wiki ngä mwe nä tuä ka ici igä rä rä u niä ngä kiuga rä u niä ngwä ka atä ä kå bidi ndä njibumirie re gå kå bumirie re gå kå gä kwega kana gwä kå ru ngä ikara wiki icio igä rä nä guo rä u ndathire kå rä a ndathi kå rä a rä ndathi kå rä a ngä å rio atä rä rä nä kä å tarongithia mwana na nä marona nä ndärongithia no he kä rä a marenda kå menya å rä a we å hana na nä marona nä ndärongithia ngä kira ngä å ria rä ngä må nyonyi wa mwana rä wagå ra må nyonyi wa mwana na ihenya nä kä na nä å biaci må nyonyi ona å kä gå ragwo må ndå e må ritå må thenya mwe ngä thiä ngä thi kliniki mwana na 1 month na mwana bati gå thi kliniki ena 1 month 2 weeks ngä thiä kliniki ngä cokithio nä ndagä tarä ndakinya ngä rå he mwana å waku rä ona nä kä o ndagä tarä arega kå må the kå må theca nona rä u niä gå tirä å ndå ingä aririe tondå ingä aririe å ndå gå tirä må ndå å kå njigua å ndå wothe ndaria no maheni niä ngä kira ndiambicanire na å ngeterera 2 weeks icio ikinye ngä twana mwana thibitarä rä u haha må nyonyi hä ngä må ria ä nä kä gä kä å tinda å kä njuria å horo wa må nyonyi tondå ona niä rä na nä å ndå wa marä a mothe ngereire ona ingä nä kå rå ga ndä rarå ga nä å ndå wa marä a mothe ngereire niä nä ndakinyä te andå rä u ngatuä ka rä u kichwa ngumu tondå nä ndona atä rä mwe andå aya gå tirä kä ndå marahe kå rora kå u maranjä ra ndä rorå ra nä kuo ndä rarä a nä kuo ndä ranyua nä kuo kå ratå ma ndä humbe rä u niä ngiuga ndi gå tindanä nao ni ngä må ria karä kä gä kä å tinda o kä njå ria kä njä ra anjå ririe ndaire kana ndagä tarä augire ndå kongithie rä u biacara wakä menya ndagä tarä auga ndå kongithie na ithä matiramanica wä må rwaru niä ndiambicanire nake ngä mera niä ndä sawa ndaria å cio anjä rire å guo ndä enda kå gweta må ndå rä twa ndamwä rire ähä niä ndä sawa ngä ikaranga ngä thiä gwata ta wä itå å mwe agä å ka akä njä tä ra thibu nake mwarä nä akoretwo aheo mwana ngä thi gwake ndathi gwake rä akä njä ra ndaikara like akanitia sijui sup nä ende nä kakunyue sup kwake na uyo må ciana wake simi nä kaenda vile nilienda nilienda 2 days kåinå ka gå ikaranga nderirwo ndauga ndärenda kå raga mwana na nä guo nä gå tirä å ndå ta å cio njarä tie ona ndirä ndaria å ndå ta å cio auga atä ndärenda kå raga mwana rä nä ngä thiä ndatå mä two nä cåcå itå nduka rä u nä getha menye citå rä ä no ngä kinya bara ngä coka ona ndimenyaga nä kä gä kä anjokagia ngä kora one of my family akä ra cåcå atä rä rä araugire nä akå raga mwana na nä akå raga hä ndä ä yo araheana na kauga å yå nä akå raga å yå araugire nä akå raga mwana ni ngiuga ä no ngä korwo nä cira wa borithi ha nä kå irehera thä na wa ngä ikara ngä rä ra må thenya å cio ngä må ria ä no ä ndä roria ngerwo ä nä å raugire na nä ona nä å ndå ona ona itaugä te na å ragirie kå ria nginya å ndå å yå å rerire å ndå rerwo nä å rerire ngerwo ä hä nä ugä te kahå ranä rwo thimå ä ngä menya rä u itå raigima na gå kå niä ndä thå ya andå acio ä nona rä u nä hä ndä rä u ngå kä menwo makä ria niä ngä ona reke ndä meherere nä guo rä u ndaumire kå u ngä hoya kandenge rift å raga kå ongithia mwana nä kä mwana akä ongaga ndakä ongithia mwana mwaka må gima ndongithia mwana akuä 2 years na nä mwana nginya thaa ici eho nä mwana wä na 7 years nä ngä ona aya niä ndikå hota nä ngä thi kå ndå gwä tagwo naroko ngä hoa må irä tu ngä wetagwo resian gwa gå ikara resian å cio akä he ngä hå ra thimå må ciä rä u tondå rä u thä na rä u ningä nä å tuä kire too much rä u ndå rä gwa gå ikara ndå rä gä a kå rä a resian å yå nä we å ragä kå he nä aragä kå he ha gå koma nona ndarä kå he nawe ndarä mwona ndarä kå he maå ndå mothe
gehora dahura thimuri dari rwatirire ate he turaiure mwana tetwo I tresiria niwe we niru ona dabire guthikiriria thimu ngimirekia gutu na ngikira ngiambia kurira ngiuga riu guku niku ndirahoya uteithie ngakiuga basi maybe nini ningihitagia ni gukiurura guku na ni kurura guku gutiakire kwenda gwakwa kwari kuria gwa kuingatwa ni riu ngikiona ithina ni uritwire ngihurira mundu umwe ningi wa family riu ni riu turi atatu ngihurira sister yakwa umwe ngimwira he ni ndina thina mai ni uria njirire he turaguteithia ithue ni turite ngikiuga ni ekwisha riu ni ni haha na maisha makwa family member de meherie riu menye nini haha na muturire wakwa imenya riu no hurithire riu ndwarire baba mwana mwana riu wega baba mwana ndandugire ngithii ngiikara kwao na mwao makindeithia na mwana agikura no nie ritiari ihika ndikoo no tita ihika ndi no tondu baba yani kwao ni make ndoragira mwana ni matuheaga irio no kanda nayo ndiathukumaga ni aria makoo maigitwo haha ni aciari tondu akirira stable ngiikara ni ngiona ni ndikuhota tondu aikoo muthuri ndarakwenda uraikara haha ni undu wa aciari ni undu tu wa kuria ni ngiambia maisha mako niguo riu ndambirie story ya Saudi ya guthi Saudi riu haha ha Saudi muturire ukiamba ukindituhira ngithiä ngä cemania na må thuri å ngä å cio niä kangä eni kangä kau kana kangä hä no rä u ndambire akä ndiga nembire akä ndeithia ngä heo mwana mwana agä kinya mwaka å mwe kumbe nä må mbamba wä na må tumia no niä ndiamenyaga tondå twä ikaraga nyå mba ä mwe na ndathiaga atä nä å kå menya må ndå å yå ena må tumia ya mwä cokire akä njä ra niä ndä na må tumia aiguo guo ngä igua ta ngå gå rå ka mwana å rä a na kå gaka kanini karä na thä na wa gå thiä no rä u wega wake nä andeithirie tondå akorwo nä thibitarä nä we wandeithagia mwana å cio thibitarä rä u niä haha maica reke maritå he ndä na tå u twä rä ngeriguo rä u ngwä ka atä abu kä må mbamba gä kä tå rahätania nakä o tå rahätania nakä o ä gakua indo cio ciothe cia mä å nä ngatigwo å guo nä ndaikara nake rä u ngamå thaitha ä ru yambindaga ndä må thaithe tondå nona niä onakorwo akä na må tumia å ngä niä ndiendaga yani gå thå kia tondå nona situation yakwa no ndä ikaririe tondå ndikä rä na kå ndå kå ngä ingä thiä rä u yambindaga ngamå thaitha kä må thaitha acoke yagä coka acoka ningä twahä tania å cio agacikua akorwo nä må hiki anandehera nyå mba eni andeheire nginya andehagĩra må hiki nyå mba niä rä uä hä ndä ä yo ndarä må horeri ndaitaga mwehagä rä ra tondå rä u twaikaraga reke tuge niä ndaikaraga gwake ndaikaraga broti ndaikaraga gwake rä u nä ngameherera sitting ngathiä bedroom rä u ngathiä kå rä rä ra na kåu bedroom å yå må tumia wareho nä akå menya we wä må tumia wa må thuri å yå ĩni no nä akoretwo wä athiä we ndarä kuo we akoretwo ra no nä aikarä te må no ta kä ndå ta mä aka ä rä nä akoretwo aikarä te ta mä aka ä rä rä u nona nä twä andå nä mathiaga na må ndå akahikia må tumia å ngä he nä karaibreke kanditå hä re no ndä rabumirie ra ona ndareherwo ona må hiki ahå rä ra thimå ni no ndä rabumirie ra na må thuri tondå ndirakenda å gä thå kia kä hiko irä a mw ico ngä menya må thuri å twahätania nake rä u biå biå nini nä ngå rä ra rä u haha ndawa njega nä njoa indo cia nyå mba niä ndä ikarie ngä oya indo cia nyå mba ngä ta må ndå wa nduthi ngä oya indo cia nyå mba ngä thiä ngä ikaria ndeikaria rä agä thiä borithi tikä nä må kä igu nake athiä nginya borithi gå thiä rä u gå thita barithi nao rä anga makä må ingata tondå rä u ndaheagwo story nä mbecite yake rä u å rä a wakä må twaraga rä u nake mbecite yake akä rä u nä we waheaga å horo å rä a kå rathi agä thiä borithi
Hali foli ni foli ni mamu igatari. Akiwa ni grinder. Uri ya wagu ile idoe. Niku yei ya grinder. Hali wa. Asina giri rakiri ya dirisa. Welding. Hali wa welding. Hali mudo munenei. We. Hiru tudake ikari ya. Tukebia. Ni giona. Ni usio nende ikari ya. Dire wera. Dire nako. Rujabieko. He, ni uhali ya rujia kinyete. Ni udati keti ya rujurage siyana. Na deyo urage. Eni. Udakiri kukudhi kukutire wira ni higo ya korona niweyo. Uraho ya wira kutire mudu urako ya wira. Onawadhirige kuhu ya mudu iraga kuerole roo. Kwa sa kenyendo ito emba zarawe. Ona mudu dake kuera dare wira. Ah, kuerole roo. Udakiri kukunyu beno ni. Nini uyu. Siyana ni ire da korea. Ogwe katia. Duri wira, duri nako. Aya, kimuduki uwe. Gebya ninge uwe zaiza. Todu inazina. Inazina uti udo tage. Kari uti gaza isi. Ni digi zaiza mudu. Damu zaiza ka. Gemu zaiza ma. Akedehira nyoba. Adehire wiki gire nyoba. Adu adehire mueli. Adehire wiki gire. Na mudu sediketua. Ni akuretua ona wira kwa jeshi. Ate hile wiki igire. Girora girigwa. Nia kedera wiki isu igire. Tukuri ya kino nyoba. Kwa sadika andaikana hako wabira. Tukuri ya kino nyoba. He. Awa uwe gana mudhuri yo gege muhe story. Mudhuri yo si akezela na uthi Saudi. Gemwela he. Akebia kuni processor ali uhoro wa Saudi. Nia ni kedera kire. Giamwana. Oyo mukoro goide. Ayo gege tigira sister yako agiura. Na nona liu ni moi, yani, ni aduwale yani utagihe story yaku, ule wina zino, mali ula agerena. Gemu tigira agiura. Sister yako nakia ahura gira omu doku mwira ni dola ni dati. Hadu ahure ni azuri ni kiwe koguwe. Weda ahure ile, dimu. Ahura gira aduwa kamera, uyu ni muguru kini, atika mwanaga kege, vi hostel isho, siya Saudi. Nuru kile kegenagia ido shakwa shadhia kaginya dhru. Gethiru Saudi. Davi Saudi enona rushia na. Siana destigete. Kisiru destigete kwa mother indo. Omwede mutigete kwa mother indo. Oyo gede mutigete kwa sister kwa. Du othe ni mareda abesha. Natududuada mwana wakwa vene keogo ikatea. Nigo toma. Giruta. Makeni pressure. Jikarita mieri erere. Gera sister kwa tidake gia. Doira usi wako na gire besa. Dumere yako tumire besa wina siana. Luna na doi tidoki yonia busi yako. Wina vena. Unakana wina vena. Teo tidoki yonia duwa tiulea wina vena. Runi nda hitaka kati. Naka kwa toni dako ile musimuwega. Una doli ile nekuona besa stirazi kana. Mierie na nedago za. Dire kedo. Geri kwa nikedele heka goko. Uvutele ya magi hile ya rei. Gehori lari ukole lari ya rei mwano wako oyu kiri umukuru. Doli lari ya nake. Osio doli lari ya kizira terere. Yani wewe ni mtu wako maju. Omo yi maju kwe besa ni witika si itika. Kisori ya wewe ni mtu wako maju wewe. Geri watere hile. Dena miyeri hile. Onadide lari huo. Todo wabere hii. Posio ya kwa zerite. Da kwa bakodeha. Adutere egama ishio na ahigwere fegi yako na negue kire ni dadu njire besa. Akehigwere la fegi yako na akedutera igama. Igama nikifadegi yako akedutera uwajika girie besa hao. Ani igikara mwari umotone magire muno kutida makezade matumire besa. Mwari umwe dire kedo wake dire waga tato dire. Gionari uhaha, unino zolite. Gehora ni beshte akwa kezira, tu meirima. Tukeora, tukevigo kembo hili unakou. Nakou, zanido olite. Mierio yoda ikalite etano. Tuduona wa mwisho dietere ite tuundonaga. Ona deatera haa uti kedugi kode hivi haa. Daumina sirigi giri emwetu. Mieri etano. Giri emwetu. Tukeziru unigu watuwa dire tukehostu wa kodo ni mwiretu. Mwitu shio watu hostete na akere. Wadare mburu. Hakere yomuwega. Tukikara.
Twaikaranga tuikamierite tadatu tukiambia ri gwikomborera. Niria mbere kuria tu ndakimbunyu mbere ndathire ya mbere. Ndiarihirwo kwanza ndateirwo nja. Ndathire ngiteo nja. Kwanza kundu na hindi ya forithi ni yatu nyitaga. Tita tha ici Kenya tutiranyitwo tha ici ona urathi gwi forithi ndangikunyita. Hindi ya riu ngiteo handu kwari forithi. Riu ni ndiendaga gwikara stranded tondu waikara stranded ndake forithi aguka akunyitite. Ndiri fair ndiri naku. Arabu mutumia ucio andeaga riu endaga nginya ande itari thimu. Riu ni thimu nditigaga. Ngithii ngihurira muiritu ucio atuhostete. Akindumira location ngithii nyumba. Ngiona ndikuhota tondu korwo ti we ri ndingiatiirwo tondu ndamwirite kinyumba giki uria kihana. No akimbuire mbere ni ikoo i hard muno tondu ndumenyaga uria nyumba cikoragwo. Mwitu ucio nake handu anjire uma nyumba iyo korwo ni njuru i ndanjirire na niwamenya nyumba ni murariha. Na murariha muri iritu ingi riu haha hatire stress ta contract. We ndanjirire ngitunywa mbeca ngitunywa nguo ciakwa indo ciothe gibandike gicitiga ko. Ndaikaranga ngithii ngetherwo nyumba ingi. Nyumba iyo yakiri njega ngiruta mieri itandatu 6 months. Ngiuma tukiambia gwikomborera nyumba. He twagiciria ni twagikombora nyumba i. Tukiona riu ni hindi maica riu magiuka London. Ti maica London. Haria riu taikara hari horu. Tugithi kumira uguo na farari riu nigetha riu tuke tugithi kum eri nigetha riu twicirie gucoka na guku tugithi kumira farai tugithi uri tondu kuu kururagwo utuku ti muthenya muthenya ndungiumira ni undu wa riua tugithi kumira tugicoka mathaa ma thaa 6 cia utuku twacokire maguru tukiambata hatu hari kamwambata uguo na twari wiki ri twicemanie na akora hau tuiku kaa ni kuri akora he wa tukinyitirwo hau ni ni ndahotire kuhura abishi yakwa ahurirwo ahurirwo hau na gitunywa thimu ichi igire riu ni ni ngiona atiriri ni ndaora ni ndamutiga wehota gukwira hau kana kururio tondu ma mutunyire gabeti na still no maramuhura ni gukinya haha haitu kirini ngiuga hi ndamutiga atia ngirugamia taxi yari hau taxi yo niyo yathire kumuteithia tondu korwo ni athire either aripanio na kuu kana ekwa mabituko na kuu tondu riu mamukuragia mathi nake arabu riu kuigua maigua kande iyo yamerire reke hurire borithi nona ni marona ni mikora nirona taxi haha na matirenda kumurekia he nona ni mamuhurangire riu tukiona tutikuhota live ino ya saudi ni rituhire arabu turathima wira ringi ni ucokire ni ucemanie na mwarabu agwikanirie matharau na kuu kana reke tuinuke reke tui tugathondeke muturire na kiria mundu ena ya gucoka mukuruta ku ya gucoka ndathire deportation okay ndathire deportation ndathire mbere deportation ri ni irore ciakwa ni ciaregete irore ikirega makinyingata no ucio ciake ni cietikirire ni ngirigwo ngwika atia ngithi nginya embassy makinjira ndirihire fare ni ndingiahotire kwirihira fare embassy makinjira tire hi tia guthie coka kuu tondu miaka iyo ikarite iri irore ciaku citingiaga niguo riu ndacokire ciara cigitikira ni ngicoka na guku riu niona tha ici gutiri mundu itu wambite kumenya kana ndi guku tondu urarigwo riu wambiririe ku ukoretwo ugika atia ihinda riu riothe ucokete guku ndikarite muno ndina wiki igiri no riu ni hindi ndireciria ni ndirendia nguo iyo niyo biacara ugicoka maindo macio mothe wari saudi ndwacavite ndingiuga ndiacavite ni ndacavite tondu we saudia ni wathondekera muturire ni ndingiuga kundu kuu ni kuru ni hakwa ni ndingiuga ni kuru ni hakwa ndingira mundu ni kuru ni kuru kwi mundu uria utaramenya ni kii arathi gwika tondu wa mbere urathi kuraramikira uraramikira wa mbere mwarabu ti wanyu muticiaranirwo nake ni ona he advice mundu we wona mwarabu ni muru wahurira ofici yarema we ura
tondu taru ta best ya kwacio ahurire ofici ikiraga kumuteithia na riu ku nginya mutumio sio wa mwandikite tondu ari single mother amurutithagia nginya nguo akamwira turn around eni akamweka mafituko yani riu ni nyonaga handu agutinda ati mukibisha na hau kabakura tondu menye wora first of all wora wacemania na nyumba ino ni njuru umaga ugathi nyumba ingi no riu ithui riu waumaga gukimboire ingi tondu ngira mwarabu ni urauma mwarabu akonaga ndionaga ithui tuhana atia wi bidaga ukora ringi ugathi gwetha nyumba ingi tondu nawe wanyitwo ukiura Nero shana no shioete no ashe wajira uti mudura amenyawe guko shana dora ashe ndiete muthi niguo dauga ndi guko ne story nawe niguo dauga ndi guko Nero ni ukometha kana ukenda kumera ati ndingimethe riu ndigukimagira aha na tondu riu at least ni settlete ri riu thaici riu niguo ingimoya riu tikare nao Ihi kwa mundu rakwirorera hari ugenda kumwira atia na mundu ugenda guteithiriria hihi angiguteithia kwerera na mbere kuyathimu as in like kumiriria mundu ni kwa ndu mugaga Saudi ni kuru kwa ndu mugaga hiti kwa kuru tondu ni munyaka waku tondu ni ari ya munyaka wako tondu taru ni haria ndari ti hondi thaici taru acio maugaga Saudia ni kuru ugeretie nyumba imwe na ithuothe ona Kenya ndo ithuothe ti ithuothe ega ni hari mundu ngicamania nake muru na hari mundu ngicamania nake mwega koguo ithuothe tutiri oru ona mwarafu ana ni mwega ni kikombe na mu Kenya kimbuyu uri wi kuu ari anjoi ri eh mwarafu ni beta aha ni beta muno muno tondu ni rizwe mwarafu no aguteithie no nginyihia undu othe ukoragwo wikwinyihia tia kuhuthira githuri andu ingi mahuthagira githuri ni wenda kubicana na mwarafu na wi bururi wake ndufati kubicana nake ndufati kuruta wira tondu amenya kiria gigutwarite ku ndo hene na baya kuyathimu niguo mundu angenda gukinyira agigukinyira ati mundu ngenda uthi Saudia wa mbere no anyone okay tutona ni ndirambirie gutwara na kabuni ile andu arite ri ti njuru ni ni njoini ega ni kabuni njega tondu no ona ona twathi deportation iyo twacoki ihenya muno ona tutine ikara muno kugo ri ongeda kunyona na ba kwa athi mu ni 0727715814 yo ni ona ba kwa athi 0727715814 yo ni Yo ni my number. Okay. Thank you muno mwireri witu tukashokia gatha cia mwanya ni wetikira wikara hau tuthikiririe rugano ruru na ni rugano hihi rokorwo githoma rahima iko maiki wa Saudi ti kwega Saudi ni kuru kuria makiagireirwo rugano rwake haha no akiigua we arakiuga ati kuru ikona rugano ta ruru no ende hi gukorwo ukishia kana ukiheana kana ukona testimony o yothe na bacitu twikirite haha ungihura kana ungikigwe kiri mteja no tige ndumiriri nguhi na ndu korwo tukimirora baadaye na bacitu ni cio ici ciragithi haha uguo itikira hi gukorwo ugicihura ucie rugano rwaku ihi rwa Saudi rwa muturire waku hihi ugikorwo ndu urenda kwiturura guku nikuo kundu kuria kwega tuheanaga kanya ga gukorwo hihi ukiturura na muturire waku ugakorwo kiri sawa handu-ini ha Mururi TV tukiuma na jefasi handu-ini ha kururia nijitagwo Jojo wa Kamau ngwiraga nikukaa chonjo kama chonjo bye bye.